Kura cia wodi ya Mũgũga Kabete Kiambu iranjĩrĩirie gũkinya gĩtarĩro-inĩ kĩnene gĩa thukuru wa sekondari wa Mũgũga wa Gatonye o kuma thaa 2 cia utuku, na o ũrĩa ciakinya noguo irarekagĩrĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩu Evanson Gĩthĩnji. Hĩndĩ ĩno yothe ahũranĩri othe ana a gĩturwa kĩu nĩ marekinyĩtie gĩtarĩro-inĩ kĩu hamwe na maabitha a borithi na maabitha a IEBC arĩa mararĩ iceceni-inĩ ciothe 29 cia gũikĩria kura. No rĩrĩa iratigarire kura cia ceceni ya cukuru wa mũthingi wa Mũgũga ceceni namba 6 mathaa-inĩ ma thaa 6 cia utuku, kũramenyeka atĩ abitha wa gĩthurano wa ceceni ĩyo araikĩtie mũtambo wa gũthũrima irore, na ona fomu namba 36 iria irathomagwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩu araikia indo icio cierĩ ithandũkũ-inĩ rĩa kura, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho, na hau haragĩa ndũgamano. Mũrirũkia wa Federa na UDA Kamau Thũmbĩ arauga ndegwĩtĩkĩra maumĩrĩra macio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ona gwĩkinyia kwa mwandĩki mũnene wa kiama kĩu kĩa UDA Veronica Maina nĩguo mateithũrane ndũgamano ĩno ĩrĩa maraiguithanĩirie na ithandũkũ rĩu rĩrahingũrwo na maumĩrĩra marathomwo thaa 9 cia utuku, na hau Mũng'ara Joseph Gĩthĩnji wa kiama kĩa Jubilee aranĩrĩrwo arĩ mũhotani. The constituency returning officer hereby declare that Joseph Gĩthĩnji Mũng'ara of ID number 109055510 has been duly elected as the member of County Assembly for Mũgũga Ward of Kiambu County in the election held on 15th day of July 2021. Please, Gĩthĩnji, come forward and signed by ũkũngũĩri ũragĩa igũrũ kũrĩ arĩa maranyitaga Gĩthĩnji mbaru, nake akĩneo certificate ya ũhotani na gũtuĩka MCA mwerũ wa wodi ya Mũgũga. Na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ wĩra ũyũ ũrarĩ wĩra mũritũ mũno, na nĩtũwĩkĩte kahinda kanene, na ũrarĩ na moritũ maingĩ mũno na makĩria tondũ kuma hĩndĩ ya nomination nĩtũkoretwo twĩna wĩra mũritũ mũno wa gũthiũrũrũka na kwarĩria Wanjikũ kũgeria kũmũcenjia meciria make na kũringana na ũrĩa kwĩna kĩama kĩu kĩngĩ kĩroka kĩerũ tũtambĩte nĩgetha kũgeria gũcindana nakĩo rĩ, hau hararĩ wĩra na mwĩra mũritũ mũno. Gĩthĩnji akiuga rĩu gũtirĩ na mahinda ma gũte, kuona mwaka ũyũ ũmwe rĩu nĩ wa gũtungata aikari a Mũgũga. Ndĩna mũnyaka tondũ kahinda-inĩ kau ga campaign nĩ tũrakoretwo tũkĩrutithania wĩra na gavana witũ ona itarĩ mũthure, koguo ndĩna mwĩhoko atĩ ona ndaingĩra kuo kaunti nĩ egũkorwo akĩnyitĩrĩra nĩgetha mĩbango ĩrĩa yarĩ kuo na mũtigairĩ thithia ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa maĩ, kwĩna matũra mamwe mena thĩna ma maĩ, na ningĩ ona kwĩna barabara imwe nacio cia makĩtwo nĩ igũthondekwo na itikoretwo irĩkĩte, na ũhoro ningĩ wa kĩndũ ta matawa onamo macio nĩ ngũrũmĩrĩra, na ningĩ ndĩna ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kũmacokia iharo-inĩ citũ nĩgetha matuĩke andũ creative. Andũ 8,342 nĩo maracukire mĩtĩ Mũgũga, rĩrĩ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura nĩ andũ 18,374. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.